Komakanitha. Akomakanitha ndio mũtu. Kwandĩkĩtwo ũguo na marore rwĩmbo ndũcenjagia rĩ. So, nĩ kĩmera nĩ gĩacenjire no Ngai ndacenjirie. Nĩ ndĩrareka. No merega nĩ ũhikanĩtie. Atĩ nĩ ũhikanĩtie nĩ ũhikĩte. Nĩguo nĩ ndĩra mũndũ. Nĩ gwanĩrĩra. You can tell them ndĩrabatara mũndũ maica ikuhĩ. By the way, nda mũndũ hana atĩa? Rĩrĩ. Thiga kũnjũria. Ndĩcĩ. Bathaka gũkũrĩria kamera-inĩ. Mũndũ. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Hamarĩtwa nĩ Maggie N. Na nĩ nyenda Jesu Kristo mũno nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe muoyo wa tene na tene. Maggie N tirio rĩtwa rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ, rĩu nĩ rĩtwa rĩa wĩini. Njĩtagwo Margaret Wangũi wa Njoroge na ndĩkĩrĩ mũirĩtu tondũ Njoroge nĩ baba, na ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Kayuyu kũrĩa Murang'a County, Kiharu constituency. Ngĩgĩthomera kũu Kayuyu Primary School. Ngĩcoka ngiuma Kayuyu Primary School ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Kahuhia Girls High School. Ngĩkĩrĩkia form 4. Ndarĩkia form 4 nĩguo ndagĩũkire Nairobi o ta ũrĩa andũ angĩ mekaga marĩkia gũthoma akana makiuma high school. Ngĩũka Nairobi ngĩingĩra cukuru ũngĩ wĩtagwo KC University ngĩthomera mathabu. Koguo ndarĩkia kũu KC rĩ ngĩikara gũkũ Nairobi ĩgũkĩambia gwetha mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ tondũ ndingĩgĩcoka gĩcagi, ndiendaga gũthiĩ gũkĩrĩma, ndirĩ mũrĩmi mwega. Alright, rĩu rĩ ndakĩrĩkia ndauma KC University ndiaumire nyonete wĩra, nĩ ndagĩikarire o gũkũ ũguo. Well, ndiarĩkirie, reke nyambe njuge hau, ndiarĩkirie biũ, ndiagraduatire nĩ tondũ harĩ handũ aciari makinyire magĩkĩremwo nĩ gũkĩndĩhĩra school fees na ndingĩagĩtindirio hau. Ngiuma nĩgetha na niĩ ngĩambie gũkĩruta wĩra na gwetha mbeca ta andũ arĩa angĩ. No nĩ hakinyire handũ mũtũrĩre ũkĩritũha mũno gũkũ Nairobi o ta ũrĩa akĩrĩ kawaida atĩ Nairobi ũtekũruta wĩra na ũtarĩ mũndũ ũragũ support maica nĩ maritũhaga. Koguo ũrĩa ndekire ndambire ngĩcoka gwitũ gĩcagi roko twendi. Gwitũ nĩ njũĩ ndauga Kayuyu andũ aingĩ no mage kũmenya, no nĩ kũĩkaine wega mũno ta roko twendi tondũ nĩ itũra rĩũmũ mũno. Koguo kũu nĩkuo nyumĩte, ngĩcoka gwitũ gĩcagi ngĩikara kĩndũ mĩeri 3 ũguo kũu ndigagwo ngwĩka atĩa. Ngirĩte o ũguo wenjetereire Mwathani, no ndarĩ mũhoi mũno, nĩ ndahoyaga mũno. I remember fellowship ciothe ndiendaga kũmenya kana nĩ cia athuri kana nĩ cia atumia kana I used to attend every fellowship ndĩ gĩcagi. Na Ngai nĩ ahingũrire mũrango tondũ my pastor wa gũkũ Nairobi etagwo Pastor Mũnene, na nĩwe wandũmĩire fare ya gũcoka Nairobi itekũmenya ndĩroka Nairobi gwĩka atĩa, no ngiuga nĩ ngũcoka. Ngĩũka Nairobi ngĩambĩrĩria kũruta wĩra. Nĩ ndirikanaga wĩra wa mbere ndarutire nĩ wĩra wa kwandĩka online ndahetwo nĩ mũndũ, koguo nĩ ndandĩkaga mũno karĩgũ kĩrĩa ndĩrarĩkia kwĩrũgamĩrĩra. No nĩ hakinyire wĩra ũcio ũgĩthira ngĩrigwo rĩngĩka tondũ ona nyũmba ĩrĩa ndaikaraga kũrĩa ndaikaraga Mathare North ngĩremwo nĩ kũrĩha na tũikaraga nao magĩgĩthiĩ separate ngĩtigwo ndĩ wiki. Nĩ hakinyire handũ ngiuga ona rĩu wĩra ũrĩa wothe ũkonekanie nĩ ngũruta. Na a friend of mine akĩnjĩra nĩ ekũndeithia gwetha wĩra, na nĩma nĩ andeithirie gwetha, no anyoneire wĩra wa house girl. Anyoneire wĩra wa house girl rĩ, niĩ ndiaregire tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka na ndiendaga gũcoka gĩcagi. Nĩ ndona gũcoka gĩcagi nĩ kuga rĩu niĩ nĩ nda give up na mũtũrĩre. Ngiuga nĩma nĩ ngũthiĩ. Wĩra ũcio warĩ Kitengela na tũkĩaria na mũtumia ũcio na tũkĩrĩkanĩra mũthenya ũrĩa ngũthiĩ. Wona twarĩkanĩra nĩ ngũthiĩ rĩ, ngĩciana mũrata ũngĩ wakwa ngĩmwĩra niĩ rĩu harĩ hakinya o ndikũrora gĩthomo gĩakwa na ndikwenda kũmenya ngũthiĩ kũruta wĩra ũyũ wa house girl.
no muiretu ucio my friend akinjira sha Maggie nduguthi kuruta wira house girl nie tondu ye ni akoretwo na wira twathoma nake campus akinjira nie ni ngukuhost gwakwa nigetha uikare kuu wone wira uhote kwirugamirira na ngikiona no wega tondu na tikure ndagikenagira guthi kuruta wira wa house girl tikuga ni muru no ndiakenagirira undu ucio tondu tiguo ndendaga gwika twathie a host muiretu ucio ri Ngai akihingurira murango ngiona kanitha ngiona wira ngiandikwo ni kanitha wa librarian tondu twakoretwo kanitha itu ndwari munene no akoretwo ahingura library ngithie ngiambiriria kuruta wira kanitha na ndiarihagwo mbeca nyingi kuria kanitha koguo ri ona ndihota tutanakinya wa gu contribute ndathie ndandikwo ni kanitha mbeca cia mbere iria ndaheirwo ndarihirwo 3,000 and like a faithful Christian nie mbeca irio ndacire ngicokeria pastor ngimwira it's the first fruit koguo mweri wa mbere ndiariona ki no ndathiaga na mbere kuruta wira kanitha ngaruta na ngainuka kwa muiretu ucio some very few months down the line ona ndiikarire muno pastor witu akinjita ndiramenya ona ndiarihirwo mieri igano na akinjira ndangihota kanitha ndungihota kundiha riu tondu ni makanitha ni gukura wakuraga na nie ngiuga tondu ndienda guikara nyumba ri ngimwira nie ndiri kundu nguthi guikara tu guku ngivolunteer gakuruta wira kuu hatire na thina kana ni ndarigwo tondu it was also an opportunity ya guthoma Christian materials and all that ni ari opportunity ya guikaraga nyumba-ini ya Ngai daily kuhoya to seek the face of the Lord so ni ndatekire eta opportunity tu ya guikara kuu tondu handu wa guikara nyumba ngira pastor atie na thina nie ni guikara tu guku riu ri hakinya ndirarihwo ri na kuria kwa muiretu uria riu agikinya niwe urane kila kindu tondu nie ndikire na mbeca ciakwa I'm not able to contribute to the expenses of the house gutiri undu ndekaga na keta mundu ri akinogio ni nie akinyingata uria wa hostete anyingata ri nie ri ndanoge ndiendete kunogia andu na ndiendaga kunogia andu ngiuga nie ndikwira mundu ndaingatwo nguthie njikarage kanitha na nikuo ndikomaga hindi ria ndathire gukomaga kanitha ri anyway ona anyingata nie ndanjitirie cabi ya gwake koguo ndacinikaga gwake muthenya ngethamba ngacoka ngora ngacoka kanitha ngakoma kuu kuria kwari bahati tondu ndiagithukumaga na andu aingi meciragia nie no nyandikitwo ni kanitha kama kawaida angi mona ngikoma kuu mageciria ni uria nyendete kuhoya tondu I did not share the story with many people ona andu aitu matiamenyaga kuria kurathie na mbere muthenya wa mbere uria no njuge uguo muthenya wa mbere uria decide gukoma kanitha ri ni ndirikanaga na undu ucio ni wabundithirie wega muno ati oro weru uria Ngai arakugereria ni wega muno gutuika attentive wigue niki kiratuma Ngai agutenge na andu aria angi tondu hindi ndari ndiika muno I didn't have friends tondu aratara twathomaga nao aingi ao ni monete mawira na makauma kuria twaikaraga so we had lost touch na nie ndiari mundu wa kwaria muno na kwira andu maundu maria marathi na mbere muturire-ini wakwa koguo kaingi ndaikaraga ndiki tiga tu andu aria mokaga kuruta wira kanitha kana kuria andu mokaga kanitha muthenya gukioya and all that magoka tugatinda nao makainuka nie makandiga kuu no ni ndirikanaga wega and I bless God ni tondu ni ndaumire nyumba iyo ndahostetwo ngithi kanitha ndiki nigetha njigue uria Ngai ekaga ni ndirikanaga niguo the first night I spent in church niguo da realize kana niguo da receive the call of God into music that first night niguo ndandikire rwimbo rwakwa rwa mbere rwimbo ndandikire rwetagwo ngwenda guikara muoyo ndire nda release no ni ndire ruina tondu ndathiaga gukoma ngaigua ni hari na andu maraina no ndarora kanitha ngakora ndiri o wiki koguo gathimu ndari nako kari na record ngiukira ngirecord rwimbo ngwenda guikara muoyo ngicoka riu niguo ndahotire gukoma in fact ndathire basement ya kanitha niguo ndathire ngikoma na muturire ugithie na mbere kiambia kwandika nyimbo from the following day ngiambia kuhe nyimbo nyingi ngiambia kwandika and because I was prepared ni ndaikarite kanitha ni ndathomete kiugo na ni fellowship yakwa na Ngai ni yarumite koguo ndatua kwandika nyimbo it was easy ngiandika nyimbo nyingi o njetereire mwathani agane mbeca cia ku record ngiandika nyimbo nyingi we ngicoka ndiri o kuu
ngerio kuu kanitha-inĩ rĩ, I don't know, ndirikanaga wega kana nĩ nderire cousin yakwa ndĩ kanitha. Of course at some point nĩ ũgũkĩnoga gũikara kanitha, tondũ nĩ ndirikanaga my cousin akĩndũmanĩra njũke ngĩrwo amenya ndikoragwo kũndũ gwa gũikara. Ngĩũka ngĩgĩrwo, tũgĩthiĩ na atũmire ga cousin gakwa maikaraga nako, tũgĩthiĩ nako Gĩthũrai, rĩu tũkĩambia gũikara kũu Gĩthũrai. No wĩra no ndĩraruta kanitha voluntary. Ndĩ kũu Gĩthũrai rĩu ndokaga Kasarani kĩroko magũrũ, ngatinda kũu ngĩruta wĩra, ngĩcabu andũ, ngacoka hwaĩ-inĩ ngainũka. Ngĩthiĩ na mbere ũguo, but at some point ndahoyaga pastor rũtha ngathiĩ prayer center, ngathiĩ ngahoya mũno, ndoka ndona ndinacokerio mahoya ta ũrĩa ndĩrendaga, because onokorwo probably mũtũrĩre wakwa ndacenjagia ũndũ ũngĩonire, something always happened inside of me, because relationship yakwa na Ngai nĩ yathiaga ĩrũmĩte mũno. No ndaigua ndinacokerio ihoya rĩakwa, nothing seems to change. I used to really frequent prayer centers, ngacoka kuo ngahoya mũno. But those times I really used to hear God. Na ngamenya I am still in the purpose of God. No ndĩrĩ o kũu kanitha rĩ, Ngai nĩ andeithirie na ngĩona wĩra. Wĩra rĩu ũrĩa ingiuga wa mbere ndarutire wa mathabu, wĩra ũrĩa ndathomeire. Ngĩandĩkwo, ngĩthiĩ ngĩra pastor nĩ ndona wĩra, nake nĩ release ngiuma kanitha, rĩu ngĩthiĩ kũruta wĩra ũcio. Ndaruta wĩra mweri ũmwe rĩ, ngĩra cousin yakwa nani rĩu nĩ ngũthiĩ gũikara ndĩ iki, tondũ rĩu no hote kũ afford kanyũmba onokorwo no kanini, ndige gũgĩikara, tondũ rĩu ndingĩgĩthiĩ na mbere gũgĩtwĩkĩra mũndũ mũrigo kana gũgĩikara kwene ndĩna kaũndũ ingĩka. Ngĩthama, ngĩgĩthiĩ gũikara gwakwa, ngĩkombora kanyũmba ngĩambia gũikara gwakwa. Kũrĩa ndonire wĩra nĩ ndakĩrutangire mĩeri ĩigana ũna, ndiaikarire mũno, ngiuma. Anyway, ũguo nĩguo ndambĩrĩirie mũtũrĩre. Ngiuma ngĩona wĩra kũndũ kũngĩ, ngĩrutanga wĩra kũndũ kũngĩ, mbeca cia kũruta nyĩmbo itirĩ iraigana. No ngĩthiĩ na mbere na gwetha, kwandĩkwo ciĩbarũa, ngandĩkwo gũkũ gĩgathira, ngandĩkwo kũngĩ na contract gĩgathira. No nyitĩrĩire wĩtĩkio. Nĩ ndamenyaga nyĩmbo ici tondũ niĩ ndĩna ma nĩ Ngai wanjĩtire, no ndĩrĩcina. Ona ndiatindaga ngĩra andũ mũno nĩ nyinaga, no ndamenyaga at the right time Ngai no akane mbeca na thiĩ nyine. Atũthiĩ. Rĩrĩa rũrĩngĩ mũno yo. Tũthiĩ na mbere. All right. Rĩu rĩ, nĩ hagĩkinyire handũ ngĩona kawĩra kangĩ, kũndũ kawĩra karĩ kega. Na rĩu ndĩ kũu rĩ, nĩguo ndahotire kũ approach producer, tondũ nĩ ndamenyete ma producer, no ndagĩkaga ũthuthuria wakwa na ngamenya, nĩ ndamenyaga the person I want to produce my music. Koguo ndĩrĩ o kũu wĩra ũcio ndonire, ngĩthiĩ ngĩmũ approach, agĩkĩnjĩra kũndĩhia atĩa kũruta album, na ngĩmũria kana no ndĩhage kahora, akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Na ngĩambĩrĩria ngĩthiĩ studio mwaka wa 2015. Rĩu hau nĩho ndainie rwĩmbo rwĩtagwo Mũrũi Mbara. Mũrũi Mbara, ngĩina kiugo, ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Camai, ngĩina Wendo, ngĩina Ũndũ Mwerũ na Ũkĩra album. Na ũhoro ũcio kũruta audio ĩyo rĩ, nĩ yatekire mĩeri ĩigana ũna tondũ ndarĩhagwo o kahora. Ngĩcoka ngĩkĩheo audio. Ndaheo audio rĩ, mbeca cia video nacio nĩ ndendaga, ndiarĩ nacio. But my hope was in the Lord. Nĩ ndamenyaga biũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wanjĩtire. Wĩra ũyũ ambĩrĩria no arĩrĩkia. Na ũrĩa Ngai aneire mbeca cia kũruta video was really an amazing, it was a miracle to me. Tondũ niĩ I didn't have a coin in my pocket. No o ta ũrĩa wakĩruta rwĩmbo mũndũ akĩambagia gũgĩikĩria arata ka audio ũguo mathikĩrĩrie nĩgetha wĩiguo kana wĩ kũndũ ũrathiĩ, tondũ rwĩmbo mũndũ ndarekondagĩra Ngai, ũrekondaga andũ nĩgetha maigue na marathimwo, you minister to people. Wona ndambia gũtũmĩra andũ karwĩmbo ũguo rĩ, andũ ngaigua nĩ marakena, nĩ marani congratulate, ngĩkĩmenya handũ ndĩrathiĩ. But a miracle happened one day kanitha gwitũ. Tondũ every step of the way ndatĩkaga thĩinĩ wa ministry yakwa nderaga pastor wakwa, na ndamũtwarĩra rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Kiugo nĩ arwendire mũno. Na one day I remember it was a youth Sunday.
na nĩ niĩ ndahunjagia. Nderwo hunjie nĩ ndoririe mũhunjia pastor wakwa kana nĩ wega itanambia kũhunjia nyine rwĩmbo kiugo ngĩine rĩu kanitha tondũ ndiainĩte mbere, akĩnjĩra nĩ sawa, na ngĩthiĩ itanambia kũhunjia youth Sunday ngĩina rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwĩtagwo kiugo, na ndaina kanitha nĩ wendire rwĩmbo rũu mũno. They were moved in a big way, na kanitha wona ndarĩkia kũina rwĩmbo rũu pastor okire akĩoya microphone akĩra andũ atĩ kairĩtu gaka gaticutĩte video no nyende tũga support ga shoot video, na nĩma kanitha nĩ wa supportire mũno tondũ maheire 40,000. Ngĩona niĩ rĩu nĩ ndahona, the Lord has done me well, na ngĩmenya rĩu wĩra ũyũ nĩ ngũthiĩ na mbere. Then a friend of mine also supported me, gave me 20,000, and now one gave me 7,000. Ngĩkorwo na ngiri 67 na video ndarĩhĩtio ngiri 65. Mbeca ciakwa cia video cikĩigana na ngĩgĩthiĩ ngĩrĩha, ngĩshoot album ĩtagwo Mũrũi Bara, na Ngai nĩaheire favor. Ngai nĩaheire favor tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwendekire mũno, na niĩ njugaga nĩ Ngai wani encourage-ire. Ngai akĩni encourage na agĩtũma menye nĩma nĩwe ũnjĩtĩte, tondũ kũringana na maũndũ marĩa ndagereire hĩndĩ ĩyo, korwo rwĩmbo rũu rũtiendekire probably nĩ ingĩa give up, no Ngai nĩani encourage-ire kũringana na rwĩmbo rũu rwendekire nĩ andũ, ngĩambia kũ receive testimonies atĩ andũ angĩ makanjĩra ndĩrarĩ mũrwaru ngĩkĩreirwo rwĩmbo rũrũ ndĩrahona, you know, I was down, I was encouraged, angĩ makauga this is my song, you know, I felt encouraged. Ngĩona kuoguo ona nyumĩte kũndũ kũraihu, I can also become a blessing to people. Ona niĩ ndĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa society. Ngĩkena mũno na ngĩgĩthiĩ na mbere na kwandĩka nyĩmbo nyingĩ mũno. Today I have written so many songs, na no ngĩinĩte nyĩmbo ingĩ thutha ũcio, na ngaina Mũrũi Bara 2 through the provision of God 2, ngaina rwĩmbo rwĩtagwo ndũcenjagia na nĩ ndĩrirĩirie, and I am still going, I'm still holding on to faith. All right. Maggie now. Yes. Abori ngithie kĩbungo thĩinĩ wa nyĩmbo icio ithatũ wa gwetha. I love your song. I'm your fan. Please. Kĩbungo thĩinĩ wa nyĩmbo icio. Mbere na rwa mbere Mũrũi Bara 1. Rĩna kĩbungo na chorus. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesu nĩngwendete Mũrũi Bara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete Mũrũi Bara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Rĩu nĩruo Mũrũi Bara. The very first song ndainire ndathiĩ studio nderwo nĩ producer rehe rwĩmbo, ngĩina Mũrũi Bara, ngĩona producer andora na agĩkena mũno akiuga kairĩtu no wĩne, ngiuga yes. Koguo I am not mistaken, I felt appreciated na ngĩigua kweli I'm in the right place. Ngĩcoka ndauma hau rĩ, ngĩina Mũrũi Bara njĩraga andũ, because andũ meciragia nĩ mbara ndahĩtũkagĩra. No, niĩ gũtirĩ mbara ndahĩtũkagĩra, because what I've mentioned are just the normal processes of life. You know, kwaga mbeca, kwaga rent and all that, na kwaga mawĩra. That is, to me, that is just a normal process of life ĩrĩa mũndũ o wothe ageragĩra. Koguo ndingiuga he mbara ndagereire. No thutha ũcio ndaruta Mũrũi Bara nĩ ndagereire mbara ingĩ nditũ mũno itangĩhota probably kũgweta haha. Na nĩguo Ngai aheire rwĩmbo, I call it an extension ya Mũrũi Bara ũcio wa mbere, ngĩrwĩta Mũrũi Bara 2. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũrũi Bara 2 nĩguo ingiuga rĩu ndainire thutha wa kũhĩtũkĩra mbara nditũ mũno, no Ngai no akĩndeithirie ngiumĩra tharama, as I would say it. Okay. Wacokire ũkĩina Mũrũi Bara 2 nĩkĩ? Mũrũi Bara 2 ndainire tondũ Mũrũi Bara ya mbere rĩ, Mũrũi Bara rũrĩa rwa mbere rĩ, it was I wouldn't say the mbara ndahĩtũkagĩra. Nĩ rwĩmbo tu, niĩ njugaga nĩ rwĩmbo rwa Ngai that the Holy Spirit was singing in me, because most people needed it. Andũ mahĩtũkagĩra mbara. But after that song niĩ nĩ ndahĩtũkĩire mbara nyingĩ mũno,
I was going through pain such that ona kuri andu ingierire mage kumenya tondu hindi niguo rwimbo rwakwa rwahiro airplane nene muno and people thought that my life is okay. You know, people thought that my life is a bed of roses. And you know, hindi iria probably rwimbo rwaku rureka wega ri, so many people will not believe when you start giving them stories, and most of the times udecidaga go keep to yourself. But the Holy Spirit put a new song in me. Ati gutura gwitaga muruibara muno tondu ni ndageire mwaki-ini muritu muno muhiu no ndiacinirwo na ndianungire ndogo. That is when God gave me now a song ngirwita muruibara tu. Roine kifungo kimwe. Kifungo kimwe. Yeah, na hii chorus. Muruibara munene wa boto niwe uhotanĩire niĩ ti hinya wakwa kĩgaga ndona kũna niĩ ndĩ muoyo ndacoka ndona ũrĩa thũ ciakwa iconorithĩtio ngũtũũra ngwĩtaga mũrũwibara mũnene nyinaga hinya na ũhoti waku Mwathani Jesũ nĩwe mũrũwibara ũrĩa ũtahotagwo na mũrũwibara ũrĩa wa magegania. Wow. Haya, nducenjagia. Nducenjagia. Yes, the new song. What's the meaning of the song? Weciririe atia? Nducenjagia. Nducenjagia. It was just a worship song, you know. Tondu kuma riria ndaciarirwo nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ngona andũ arĩa o expectaga nĩo magĩrĩirwo gũkwenda mũno makĩaga gũkwenda. You know, you get the exact opposite of what you expected. No hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na Jesu, I remember, in fact, when I'm talking to people arĩa moĩ gwitũ nĩ ndĩmeraga harĩa gatuka-inĩ. Tondu ndaheania mũtũrĩre wakwa shopping center ya gwitũ. Hau gatuka-inĩ niho mũtũrĩre wakwa wacenjeirie. Hau niho ndacemanirie na mũrata wĩtagwo Jesu, a friend that never changes. Atĩ ndikuona korwo na andũ aingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na magacenjia magatuĩka mĩgarũ. No mũrata ũyũ ndacemanirie agĩtũma menye atĩ no nyendeke. Agĩtũma ndĩyende na menye nĩ kũrĩ wendo, because before then I think I did not believe in love. Actually, when I was in primary school, I hardly laughed. Niĩ ndiathekaga. I actually ona he mwarimũ woragia andũ Wangũi nĩ athekaga to njĩtagwo Wangũi. Nĩ tondũ nĩ ndonaga thĩ, the world was, to me, was a very cruel place. Okay. Until I met Jesus. Yes. Na all through nĩ nyonete ndacenjagia. Imera nĩ icenjagia. Ũmũthĩ ũgakorwo wĩ thĩ, rũciũ ũgakorwo igũrũ. Ũmũthĩ mũndũ agakorwo nĩ mũrata. Rũciũ agakorwo gũkĩra. But Jesus does not change. The Bible says that he is the same yesterday, today and forever. The rock of ages. Okay. That one does not change. All right. Ũrotũũra ũgocagwo we warĩ kuo niwe ũrĩ kuo na gũtũũra tene na tene. Alpha Omega, kĩambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia na gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia ira ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩcenjagia no we ndũcenjagia. Andũ nĩ macenjagia no we ũtacenjagia. Niwe warĩ kuo na gũtũũra tene na tene. Wow. Kiugo kĩa mũico kwĩra mũini wa gospel ũraigua nĩ aremetwo nĩ gospel nĩ ũritũhire gũtirĩ mbia kũritũ. Ukristiano nĩ ũramũrema no arenda kũina gospel. Maica nĩ maritũhire ma Ukristiano na nĩ arenda kũina nyĩmbo ici ingĩ tondũ nĩ irarĩha wega. No ambanirie na Ngai. Akageria gwĩka ũguo. You know, kũritũha kwa mũtũrĩre ũmũthĩ rĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, na he kiugo kĩnyumagĩrĩria. Ciugo cigana ona ndanerwo nĩ andũ ngũmwĩra ona niĩ. Tondũ we are a product of the people that we associate, or we are a product of our surroundings. Niĩ am a product of ciugo ndanerwo nĩ andũ kana ngaigua. Harĩ mũndũ ũmwe wanjĩririe ũũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, when I was in campus, ndarĩ CU assistant chairperson, koguo manjĩtaga pastor. Na tondũ andũ aingĩ arĩa twathomaga nao maumire Mathare makĩndiga kuo rĩ, onao acio mokĩte kũnyũmĩrĩria mokĩte Mathare, anjĩrire pastor, mũndũ wa Ngai ndoragĩra.
ndenda unyite o mundu wa Ngai we uraigua gukua ngoro na nyimbo cia gospel and all that mundu wa Ngai ndoragira koguo ndukurira. Second, my sister akinjira atiriri, nothing can work against you. Ati maundu no magerie kurutithania wira against you, but they can try but they can never succeed. The Bible says that all things works together for good to us that loves God and are called according to his purposes. Okay. Koguo, don't give up. Kiugo kingi ngukwira ni ati God can do anything for anyone at any time, anywhere. As long as you're breathing, you're a candidate of God's blessing and of God's miracles. Okay. Koguo, Ngai gutiri undu atangika. Please don't give up. Hold on to faith. Hold on to faith. Okay. Don't give up. Good. Mundu kwenda gukwariria kana gugukinyira social media, namba ya thimu. Are you married by the way? No, I'm not married. Okay. Gokuligana ura date. He's only personal things. Let me not get there. Tudikwenda gukuhinyiriria uge na maybe ngoro-ini yaku ndu make decision kana decision yako mo introduce muingi-ini. That one. All right. Mundu ngira kuginyira. Nugatwira. Ndiri mwira. I will say. Mundu ngira kuginyira namba yakwa ya thimu ni 0702 518 791. Facebook jetagwo Maggie N Njoroge, and I have a page jetagwo Maggie N. Through those YouTube jetagwo Maggie N. nyimbo icio mundu no aciona YouTube. Nyimbo ciothe ciakwa cia YouTube. Kindly watch and subscribe to my channel because I'm working on some other music by the grace of God. Okay. Yes. Good. Haya, tukirikia uga jetagwo Maggie N Njoroge, muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Subscribe Farodhi wa Thayo TV. Jetagwo Maggie N, muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Kindly subscribe to Farodhi wa Thayo TV on YouTube. Thank you. God.